Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Kenya looking to advance their cause, looking for a goal, and they find it brilliantly in added time. It's Austin Odhiambo with the strike that sends Kenya into rapture. Harambee Stars kwandĩkithia ũhotani wayo wa mbere mbĩtĩka-inĩ cia CHAN. Makiri ma Kenya kwĩyumĩria kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gwĩkĩra ũira mbĩtĩka cia CHAN. If I refuse the killing of our young people as deputy president, I don't think I would allow it as president because I'm the same person. Na Rigathĩ wa Gachagua kuga ũtongoria wake nĩ ũgakorwo na ũgarũrũku angĩgatuĩka president. Nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega, hwaĩ-inĩ wa tarĩki 3, hwaĩ-inĩ ũrĩa timu ya bũrũri wa Kenya ya Harambee Stars ĩkenetie a Kenya nĩ tondũ wa gũkorwo ĩkĩhotana mbĩtĩka-inĩ cia mbere cia mũthako kana cia mbĩtĩka cia CHAN iria ciambĩrĩirie kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Ngĩhoka atĩ onawe mũthenya waku nĩ watinda ũrĩ mwega. Rĩu ciĩhandĩte thaa 1 ndĩ haha nĩguo ngorwo ngĩkũmenyithia mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimu. Na tukwambĩrĩria na riboti njega kũrĩa timu ya bũrũri ya arũme ya mũbira wa magũrũ yandĩkithĩtie ũhotani wa mbere harĩ mbĩtĩka cia CHAN thutha wa kũhota timu ya DR Congo na bao 1-0 harĩ ngucanio ya mbere ya gĩkundi kĩa A. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mathako Captain Festus Lango aratarĩria, bao ĩno ya mũmwe ĩrĩa ĩbungirwo nĩ Austin Odhiambo nĩ ĩteithĩrĩirie amemba othe a timu ya bũrũri mũigana wa ciringi mirioni 1 kũrũmĩrĩra kĩĩranĩro kĩa mũthenya wa ira gĩa President William Ruto kũrĩ timu ĩno. Riboti ĩno nĩ ũrathiĩ na mbere na kũharĩrĩrio na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Na tũgĩthiĩ na mbere, thengia wa rũhonge rwa traffic kaunti-inĩ ya Nairobi kwanĩrĩra kũhinga barabara itiganĩte iria cierekeire iharo-inĩ iria irathakĩrwo mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ wa gĩtarũ kĩa Africa CHAN, makĩria kĩharo-inĩ gĩa Kasarani na kĩharo kĩa Nyayo Stadium. Maũndũ mauma mũgarũ na ũrĩa manĩrĩra maya kũrĩa barabara ndarĩ nĩcio ciuma hinge. Mwandĩki witũ wa mohoro Ikua wa Mboci nĩ athiũrũrũkĩte barabara-inĩ itiganĩte iria irarĩ hingwo, no nĩguo maũndũ megũtariĩ. Thutha wa rũhonge rwa traffic kaunti-inĩ ya Nairobi kũrekereria mwerekera wa barabara iria ikũhingwo nĩguo kũhotithia mbĩtĩka cia CHAN gũthakwo hatarĩ ihĩngĩca, barabara ndare nocio cikũhingĩtwo. Barabara iria ihutĩtie iharo cia Kasarani na Nyayo nĩcio cihingĩtwo hakuhĩ na cingĩrĩro cia iharo ici, ingĩ igĩtigwo cikĩhũthĩka. Ngari iria ikũhũthagĩra barabara ya Thika Super Highway na iria iratanyĩtwo kũgerera barabara-inĩ ya Eastern Bypass na barabara cia Kiambu Road kana Limuru Road ikũhũthagĩra o barabara ĩno ĩrĩa ĩkwagĩrĩire kũhingwo. Mathaa manini mbere ya ngucanio cia CHAN kwambĩrĩria, barabara ya Kasarani nĩyo ĩkũhingĩtwo kĩingĩrĩro-inĩ gĩa kĩharo gĩkĩ, ĩrĩ barabara ya Thika ndiuma hinge handũ hangĩ. Nacio ngari iria iratanyĩtwo kũiga thi magenete mbĩtĩka-inĩ ici kĩharo-inĩ gĩa Kasarani iratanyagwo kũhũthĩra barabara ya Ruaraka Baba Dogo gũthiĩ mũthiũrũrũko-inĩ wa Ngomongo, onacio itiuma na ihinda iritũ kũiga thi acio makĩra-inĩ ya barabara ya Thika Super Highway. Nacio ngari iria ciratanyĩtwo kuma barabara ya Mombasa Road irĩgĩrĩirwo kũgerera barabara ya Likoni Enterprise Road kana kũhũthĩra barabara ya Southern Bypass kuma junction-inĩ ya Olesereni cikũrũmĩrĩire barabara ya Mombasa Road o ta mũtugo nginyagia mũthiũrũrũko-inĩ wa Nyayo harĩa cikuonagĩrĩrio barabara ya Likoni na Enterprise Road. Niko kwa jam Sunday na kawaida hapa ikui namna hivi. Inakuwa mambo iko shwari. Lakini saa hii naona nimekwama kwa jam mbaya sana. Inakaa Monday actually. It's a Sunday na inakaa Monday. Kwetu sisi kama madereva tunajua vizuri sana boli imekuja Kenya. Tuna enjoy. Na sasa leo kuna kashida kadogo sababu barabara imefungwa, but tunajaribu cooperate kwa sababu ilete kazi rahisi kwa wale ambao wanaingia stadium. Tunashukuru kwa sababu pia kuna kucontrol ili vitu zikuwe rahisi. Na haha ndũgamĩte nĩ mũthiũrũrũko-inĩ wa barabara ya Lang'ata na barabara ya Mombasa Road, imwe cia iria cihingĩtwo nĩguo kũhotithia arĩa marathiĩ kwĩrorera mũthako wa mũbira kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium gatagatĩ ga timu ya Morocco na Angola kũingĩra gũtarĩ na mũhatĩkano, ona gũtuĩka bara citihingĩtwo nyingĩ ta ũrĩa cikwĩrĩkanĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ nja wa kĩharo kĩa Nyayo Stadium mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Makiri ma a Kenya nĩ meyumĩririe gwĩkĩra wũira na gũkũngũĩra mbĩtĩka cia CHAN makĩria kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Aingĩ kuma kũraya na mũciĩ a Kenya aingĩ makĩonekana kũnyita mbaru timu ya gũkũ bũrũri-inĩ ya Harambee Stars ĩrĩa ĩkũng'ethanagĩra na timu ya DR Congo. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ nĩ wonekire kũhota hinya maabitha arĩa mauma Sheba kũgacĩrithia ũgitĩri na kũrora tigiti cia kũingĩra, kuona mũingĩ ugire nĩ ũgũte mathaa maingĩ gweterera nja wa kĩharo kĩu na watua itua rĩa kũingĩra kĩa hinya. Waithera wa Ndwati ena ũhoro makĩria. Mũthĩ ũrĩa ũgũtanyĩtwo na mĩto wa mathako ma CHAN 2024 marĩa megũthaganagio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi kwarire o ta mũtugo na mũingĩ weyumĩria na nyota na matanya ma kũhũnia maitho na ũgemu na mwago wa mũthako gatagatĩ ga timu ya Harambee Stars na timu ya DR Congo. Kenya oye! Tunashinda! Kenya oye! Watu saba. Kanini na kanene kuma kũraya na gũkuhĩ makiri ma andũ magomanire barabara-inĩ nene ya Thika mũno mwena wa Roysambu kuma mathaa ma rũcinĩ, aingĩ ao makĩoneka kũnyita mbaru timu ya gũkũ bũrũri-inĩ Harambee Stars na mahoya ma kũinũkia kĩondo kĩritaritũ gĩa kĩheo kĩrĩa merirwo nĩ President William Ruto. Wakenya tumekuja wote, tunataka wachezaji leo wasitudisappoint, tunataka win. Naona sisi wote tumekuja, tiketi imeisha, Wakenya wote wamekuja. Kitu muhimu ni moja, mbona jana majirani wameshinda, sisi hatutaki lose. Tunataka win. Tunataka hiyo pesa, hiyo ni mingi sana. Hapo jana wasitudisappoint. Tunataka leo kila mtu atoke hapa na mita yake. Mimi ni Mkenya mzalendo mbaya. Saa hii game ya leo lazima tu tutachinja huo. Lakini ambaye ametukalisha. Na tunaingia hadi masemis, mafinale. Nao ma officials wanatukalisha sana bwana. Sasa hiyo nafaa tuingie ndani masaa. Masaa bwana masaa bwana. Motisha, hii ni motisha juu pia inaashiria kwamba tumekuro. Kenya tumekuro. But kama tukitaka kuro internationally TPF. Mĩgĩko ĩrĩa ĩgũthondeketwo ya mũingĩ kũhĩtũkĩra na kũrorerwo tigiti wa kũingĩra ĩcokire gũtuĩka kĩndũ tũhũ maitho-inĩ ma mũingĩ ũrĩa ũtauma na wetereri. Maabitha a ũgitĩri magĩtigwo matarĩ na wĩki merorera mũingĩ ũkiuna kũrũga na kuna mawatho marĩa mekũgathĩkĩtwo ma kwerekera kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Pande na entrance na hizi ticket tunapata zingine wanasema zishatumika. Jamu imekuwa kumaleta kufika tu mahali imefika hapa imekuwa ni ngumu by the way. Ona ihingo cia kũingĩra kĩharo-inĩ mũingĩ nĩ ũkĩrire hinya maabitha arĩa mauma Sheba gũtigĩrĩra atĩ kwĩna ũigĩrĩrĩki hoka nĩ gũthuthuria kana mũndũ ena matharaita kana indo itarĩ njĩtĩkĩrie, kuona mũingĩ ndũnareka maya mekĩke. Wametukazia sana bwana. Juu hata TZ jana tuliona mavuvuzela kila kitu, hizo wanyama wanakataa wasiingie. Niliona kuku mtu amebeba yeye. Na hapa Kenya wanatukazia. Ona kũrĩ ũguo thutha wa njĩkĩkanio cia ihinda o mũndũ akĩenda kwĩmathĩra mweke wa kũingĩra gũtinaga andũ magurara na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV. Kenya oye! Niĩ njĩtagwo Waithera Nduati wa Mwangi. Na tukihugukira mohoro mangi ni ati mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka yakumithĩtie thirikari ni guthitanga andu ethi a rika rĩa Gen Z aria manyitire itemi mirurungano-ini ya mweri wa gatandatũ na wa sabasaba na thitango cia ũtoi. Athiĩte na mbere na kuga ni mararumirira maũru maria mothe maratabanio ni thirikari na ica ikuhĩ ni megũkinyũkia ikinya. Thutha wa mirurungano ya mweri wa gatandatũ na mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ, thirikari nĩ yathitangire arĩa manyitire itemi mirurungano-inĩ ĩyo, aingĩ ao magĩthitangwo na mahĩtia ma ũtoi. Nĩ ikinya rĩkoretwo rĩkĩmenererio nĩ atongoria a mũng'ethanĩro makiuga thirikari nĩ ĩracambicũra thitango ya ũtoi na njĩra ya gũkuruhania arũrũngani na thitango ta ĩyo. Ni jambo la aibu sana kushtaki vijana wa Kenya Gen Z kusema they are terrorists. Ni kusema kwamba wazazi wao ni terrorists. So every Kenyan voter is a terrorist because these are Kenyans exercising their freedoms under the constitution. Kalonzo athiĩte na mbere na kuga thirikari nĩ ĩragarara watho wa gatiba gĩcunjĩ kĩa 37 kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtie andũ kũrũrũngana na njĩra ya thayũ. Nĩ athiĩte na mbere na kũmenereria atongoria a Kenya Kwanza arĩa marathiũrũrũka matũũra-inĩ makĩheana mbeca iria marauga nĩ cia kũhũra andũ njeki matũũra-inĩ. What this empowerment things amounts to is abuse of office. They can't run away from that. That matter, we must prosecute it because they believe they can bribe Kenyans en masse. Ndio wakubali. They better know whatever they bring wapatie watu as they do commit offenses, which we shall follow through, by the way. We are documenting everything. Augĩte riboti iria ciothe marũngania cia maũru marĩa thirikari ĩreka megũtwarwo rungu rwa Justin Muturi ũrĩa wĩrĩga kwĩhĩtithio ta chairman wa commission ya mũng'ethanĩro ya gwethana na kĩhoto kĩa maũru marĩa magũmĩire bũrũri. Nĩamenereirie thirikari nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩru akiuga mũingĩ nĩ ũrona marĩa mothe thirikari ĩreka. We think that they wanted they deliberately wanted to shoot and kill and maim leaders, including Jamle Kamau, Senator Methu, na Peter Mheshimiwa Munyaka. So we are telling them if they go that route, then they are obviously spelling doom for themselves. And we want to have, after all, I see one of the 10 points waliongea na watu wa ODM. I'm waiting to see whether they can have 1 point. Observe constitutionalism. Ndũmĩrĩri yake yũkĩte rĩrĩ mwaha wa mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere na kũingĩrĩra thirikari ona gũtuĩka matirĩ maraumũkania igũrũ rĩgiĩ ũrĩa ũkarirũkia bendera ya mũng'ethanĩro gatagatĩ kao. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na thutha wa riboti ya Mũriũki tũgwamba tũikĩrie oro hanini no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Tũgathiĩ kũraya. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩmokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩmatigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩmakũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mahale kwathuka wari mwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabakagara tiga uthoni ucio wikare. cabaci nĩ kabagara. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma. Nayo cabati. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Omera, sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Modern Furniture Pacific kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers na wagũra twakũrehera o haku nja. Headquarter itũ nĩ Kibo Ruiru, Nyunjure wa Nibs College, Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ kambuni ya Progressive Credit nĩ ĩheanaga ngombo cia mĩthemba yothe? We ũrabatara mbeca cia kũhũra biacara, kũgũra stock, LPO financing, agribusiness loans, school development loans na landlord kana landladies loans. Gwa Progressive Credit ndũgwĩtio indo nyingĩ na ũheagwo ihinda iraya rĩa kũrĩha ũrehete logbook kana title deed ta security. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 o apply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Ũmenye thaa ici ona ndirenda kũrĩa irio ingĩ oro tiga iria irugĩtwo nĩwe, koguo ngĩambĩrĩria kũndungata na njĩra njega ũguo ũcoke ũndige. Mũndũ angĩhota gwĩthĩra kahũa gake ika tondũ nĩ kabataraga security, nĩ kabataraga okorwo nĩ ũhoro wa insurance, nawe ika ndũngĩhota kũmĩki maũndũ macio. Twathiĩ handũ hetagwo Turbi. Turbi he riũa mũno. Nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo ũthiaga kĩoro o mũthenya nĩ ũgũikara ũtegũthiĩ. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ athiĩte na mbere na kũhungura matũra matiganĩte bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa araranĩria na akenya igũrũ rĩa ũrĩa maũndũ maregariũra bũrũri-inĩ. Rigathĩ ũrĩa wonekete kwanĩrĩra mĩto yake ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ gĩũkĩte erĩte akenya mũciĩ wa Dallas, Texas ũtongoria wake nĩ ũgacokia bũrũri mũtaratara-inĩ wa ũrũmĩrĩri wa watho, kĩhoto na ũhũthĩri mwega wa mbeca cia mũingĩ. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Ciumia ithatũ kuma rĩrĩa akinyire bũrũri-inĩ wa Amerika, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akoretwo akĩhungura matũũra-inĩ matiganĩte kwaranĩria na akenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio igũrũ rĩa ũrĩa maũndũ matariĩ bũrũri-inĩ hamwe na kwendia kĩoneki gĩake gĩa kĩama kĩa DCP. Hwaĩ wa ira Rigathĩ ararĩ na gĩikaro na magana ma akenya mwena wa Richardson, Dallas, kũrĩa athikĩrĩria mawoni mao igũrũ rĩa maũndũ matiganĩte hamwe na mũthingatithia wa watho na kĩhoto, ũteti, mwathanĩre mwega, ũkũria wa ikonomĩ na wagarari wa ihoto cia mũingĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere kwĩyenjera mĩri ũtongoria-inĩ wa President William Ruto. Rigathĩ ũrĩa wonekete kwanĩrĩra mĩto yake ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ gĩũkĩte oigĩte ũtongoria wake nĩ wa kũrũnga maũndũ na gũcokia bũrũri mũtaratara-inĩ wa watho, kĩhoto na ũkũria. If I refused stealing of public funds as deputy president, I would allow it as president. If I refuse the killing of our young people as deputy president, I don't think I would allow it as president, because I'm the same person. And therefore, I want to offer alternative leadership, leadership based on integrity and based on continuous engagement with the Kenyan people. Rigathi augĩte ti mũkinyanĩru igana kwa igana ĩndĩ no eke maũndũ mũgarũ na ũrĩa kũrĩ, akĩũria Kenya kũmũigĩrĩra kabirũ-inĩ. I don't want to say I'm perfect. I don't want to say that I'm better. I don't want to say that I will do things that others have not done. All I'm asking the people of Kenya is to look at my track record, that I had the opportunity to sit pretty, enjoy, and let Kenya be finished for selfish gain. I sacrifice for the country. Agĩcokeria arĩa makoretwo magĩkenerera ciũria nditũ iria erĩga kũũrio mwena wa Baltimore, Rigathi augĩte itanya rĩa icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika ti gũtũgĩrio ĩndĩ nĩ kũigua mawoni ma Akenya ĩmwe kwa ĩmwe marĩ ma kũmũtũgĩria kana kũmũruta mahĩtia. My engagement in the United States of America are serious consultative engagements, and I did not come to the state to have praise and worship choir. Because if I did want praise and worship, I have it in my church back home. We came here to engage meaningfully. And the other day I was in Baltimore, there was a young girl who raised issues. And I could see our critics back home were very happy because they are not used to it. They have praise and worship. Everybody speaks the same language. We are different. We are Democrats. And we believe that everybody's opinion matters. Hĩndĩ o ĩyo nĩ akũmithĩtie tharĩkĩra ya atongoria a kĩama kĩa DCP ĩrĩa maratũngirio mũthenya wa ira nĩ maabitha a borithi makĩaranĩria na mũingĩ taũni-inĩ ya Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu ina cover full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711 087 000. KCB, for people, for better. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora noguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara. Highway na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Njĩtagwo Godfrey Wafule wa Gĩkoigo, nyumĩte gũkũ Mũgũrũ, itũra-inĩ ya Gakira, Murang'a County. Ndamenyire Maridadi kũgerera mũrata wakwa, akĩnjĩra nĩ kwega mĩaka 6 mĩthiru. Benefits iria nyonete nĩ nyingĩ mũno na Maridadi, tondũ nĩ makoretwo makĩhe o mbeca o mũico wa mweri, ngĩhuana ta ndandĩkwo rĩngĩ after kũritaya. Mũndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra Maridadi no ndĩmwĩre ndakaigue na guoya, oke kuo, tondũ niĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ nyonete umithio mwega mũno, na o kĩrĩa ũngĩigithia kĩnene noguo maciaro maku nĩongerera kĩndũ kĩnene. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ na ũkaigua andũ makĩruta wĩira, onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ũmenye thaa ici ona ndirenda kũrĩa irio ingĩ oro tiga iria irugĩtwo nĩwe, koguo ngĩambĩrĩria kũndungata na njĩra njega ũguo ũcoke ũndige. Mũndũ angĩhota gwĩthĩra kahũa gake ika, tondũ nĩ kabataraga security, nĩ kabataraga okorwo nĩ ũhoro wa insurance, nawe ika ndũngĩhota kũmĩki maũndũ macio. Twathiĩ handũ hetagwo Turbi. Turbi he riũa mũno. Nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo ũthiaga kĩoro o mũthenya nĩ ũgũikara ũtegũthiĩ. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro na tũgũcoka thutha makinya manini tu riboti-inĩ ya ũhotani kũrĩa timu ya bũrũri ya arũme ya mũbira wa magũrũ yandĩkithĩtie ũhotani wa mbere harĩ mbĩtĩka cia CHAN thutha wa kũhota timu ya DR Congo na bao 1-0 harĩ ngucanio ya mbere ya gĩkundi kĩa A. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mathako Captain Festus Lango aratarĩria, bao ĩno ya mũmwe ĩrĩa ĩbungirwo nĩ Austin Odhiambo nĩ ĩheithirie amemba othe a timu ya bũrũri mũigana wa ciringi mirioni 1 kũrũmĩrĩra kĩĩranĩro kĩa mũthenya wa ira gĩa President William Ruto kũrĩ timu ĩno. Rĩrĩ riuma rita rĩa mbere rwĩmbo rwa Kenya kũringithio mbĩtĩka-inĩ cia CHAN, kuona harĩ makereka marĩa mahĩtũkĩte 7 Kenya ndĩrĩ yanyita itemi. Ngucanio ĩno nĩ ĩkinyirio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto na president wa kĩama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa CAF nĩwe Patrice Motsepe. Kenya yanjirie ngucanio ĩno na mĩtũkĩ ndagĩka-inĩ 2 cia mbere, no thutha ũcio kĩharo gĩa Kasarani gĩa Kiraki kumana na tharĩkĩra iria DR Congo ĩgũtwaraga ngoru-inĩ ya Kenya, ĩndĩ mĩeke ĩrĩa magĩire matina mĩhũthĩra kũgĩa ũtongoria ona kana kwandĩkithia ũhotani. Ngucanio ĩno ĩrorete gũkinya ihinda-inĩ rĩa gũikĩria kana half time nĩguo Kenya ĩgĩire na mweke ũmwe wa kũgeria kipa wa The Leopards ya DR Congo na yaumana na kwehereria mashabiki a Kenya methikĩra marĩa mauma namo, kuona ndagĩka-inĩ ya 45 kĩbindi-inĩ kĩa mbere Austin Odhiambo abungĩire Harambee Stars bao ya ũtongoria thutha wa kũrugĩrwo pasi njega nĩ mũthaki wa timu ya Bandari David Sakwa. With the strike that sends Kenya into rapture. Austin Odhiambo is a star, but his star has risen Exponentially now. Bao ĩno ya Odhiambo nĩyo ĩcokire kũhe Kenya ũhotani na pointi 3 cia bata na yateithia Harambee Stars kwanjia mbĩtĩka cia CHAN cia mwaka wa 2024 na ũhotani harĩ ngucanio ya kũhingũra nditimũrano cia gĩkundi kĩa A. Stars nĩ ĩingĩrire mabuku-inĩ ma mbĩtĩka ici iria ikoragwo rungu rwa kĩama gĩa CAF gũkorwo ĩkĩandĩkithia ũhotani wayo wa mbere mbĩtĩka-inĩ ici ĩkĩnyita itemi rita rĩa mbere. Rĩu Kenya ĩtongoretie gĩkundi kĩa A na pointi 3. At the end of this tie, and it's a historic result for Kenya, a historic debut. O rĩrĩ Morocco, Angola na Zambia itathakĩte ngucanio o yothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV tũkĩmũrĩka mbĩtĩka cia CHAN cia mwaka wa 2024, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Nĩ ngatho mũno Lango nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirĩra mohoro ma hwaĩ kana mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ. No nake wa werũ wa Nyambura arĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio na ageni ake kũrĩa magũkorwo magĩtwarithia na mbere tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ thutha ũyũ, na ageni ake mũthenya wa ũmũthĩ makĩrora makĩria ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Tũcemanie wona ciehanda thaa 3. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimũ. Tũkehere mĩtambo-inĩ.